Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarire no ya rwega rwa mana. Umuthi tureuria kiuria tukeuria atiriri ritwa Israeli ri tondu ni rihuthiritwo thiini wa Mariko muno ri riugaga atia? Israeli ni bururi uria tui utuikaga wi hinya muno waja maundu-ini megie bara kana Israeli niki Israeli no ugo niguo kiu nikio kira ndenda tuyurie muthenya wa umuthi tondu ritwa Israeli ria nahuthirwo ni andu muno no matire mataukirwo makamenya ritwa Israeli riugaga atia. Na muthi ndenda twarikia unjire no nyende unjire thiini wa comment kana we wi Muisraeli kana nduri na ndiraiga horo wa Israeli cindunyu ni ndiramenya ni kuri andu maina gogu aca ndirenda kumenya we kuringana na ndirenda tugukorwo na muthenya wa umuthi wiurie kana wi Muisraeli kana uhana atia. Kiume kiu kirathirire ni tuonire Jakubu akigarurwo ni Ngai, ni akinyire mwisho wake tondu kinya ni turona kioya mutumia wake na indo ciake ciothe agiciringia rui nigetha Esau agioka hiya kone kumutharikira kimutharikire wikai areke acio magiture na ni turona gitigwo eika nigetha mathe Ngai nigetha hoe Ngai nigetha hihi Ngai amuteithie nigetha thaithe Ngai na tukiona ati thiini wa muturire ni hari handu akinyaga ona yo kenda wambe uikare we wika ukona andu aria muriaga nao matire hamwe nao matire arugama hamwe nao we wika na ria we wika maita maingi hau noho Ngai okaga nigetha aguteithie kana nigetha eyo ni thani ari na hinya ithenya riaku torie kire thiini wa muturire wa Jakubu. Riu Jakubu atigwo wika na akiri mundu wokire wa kugiginyana nake ngwicirie Jakubu akiri mundu wa gutura agianaga na andu wagiana na Esau giciarwo kwanja waciarwo munyitite gitege kiria munyitite ndira ya kuguru wake riu ningi no wajia kugiginyana nake ugetha kirathimo giake kinyeirio no amwira no nginya wambe withathi waku no mahau no wathie kwa Labani no kugiginyana waruta wira miaka 14 nigetha uheo watumia kugiginyana mushara waku wacenjio hakuhi maita 10 na riu haha riu no we hakuhi gutungana na Esau ringi muturire wa kugiginyana na hau no nake Ngai oka ni atuika wa kugiginyana nawe na maita maingi Ngai eogananagia kuriwe uria muturire waku hana ikowe mundu wa kugiginyana okaga nawe kugiginyana ikowe mundu wa kugeria kuhenia andu okaga nawe na njira yo agakunyita thiini wa kuhenania gwaku. Riu Jakubu Ngai mundu Ngai ni oka na njira ya mundu agiginyana nake utuko mugima na riria Jakubu onire uyu ti mundu wa kawaida ni amwirire ni ndikurekothie utandathimite nduga gikimuria kirathimo no twage kumenya Jakubu eciragia atia eciragia niki no metheru uyo nginjira ngurathime ri toko iyo renda guhe mbeca kana hihi nguhoere kana kindu ndiramenya Jakubu eciragia atia akira mundu uyu ni ndrenda undathime no mandiko maraiga kiuria kira mundu ucio urire Jakubu ritwa yaku ni riko na tiate ndoe ritwa riake no ni ndakurehe attention wewe kimwera ni ndi Jakubu na Jakubu ritwa riu ri tondu maritwa makimbirania ni magikoragwo na mini nire ni kuga mundu wa kuhenania mundu waki mundu ni conman mundu mucori ndi kanu ya mahana oguo kimwera njitagwo Jakubu kimwera riu eri nducoka gwitwo Jakubu uritagwo Israeli ekitothome mariko macio thini kuria kiambiriria 32 maraini wa 28 maraiga atiriri nake mundu ucio akimwira atiri ndugucoka gwitwo Jakubu uritagwo Israeli tondu ugianite na Ngai no kagiana na andu no kahotana uguo niguo aramwira Ngai ni arathima Jakubu na njira ya kumucenjeria ritwa na mwira atiriri we ndugucoka gwitwo Jakubu ringi uritagwo Israeli na to kumwita ni kuri andu mairwo maritwa na tutu minioni yao no riri Jakubu aheo ritwa rieru Israeli na twaheo mini zeni kuga riri ni andu aria magianaga na matitiganagĩria reke njuge uguo ni mundu wa kugiana wagiana na andu wagiana na Ngai kinya wona kire urendaga wabadilike na your brother ati nigetha we mathere kirathimo na ti theru kinya wa cenjia nguo ciaku ekira ciake uthi ukahenia baba wanyu nigetha wone kirathimo kiu wagiginyana kinya we na kira wigwateire wagiginyana na Labani kinya kire urendaga ni wona na riu ri toguo wagiginyana na Ngai utuko uyu ukihoya ukimatha ukiririra
hatithero no ona kirorethaga. My brother na my sister, waino kuuria atiriri, wi mundu urumagiriria maundu maria wambiriria kana wi mundu wa kumatiganiria, ni ugianaga nondu mahoya maria wahoyaga last year ri kana last year but one no uramahoya kana matiganirie. Wi mundu wambiriria biashara ona kwagia githina ni wamitiganiria kana ni ugiginyanaga kinya ndagika ya mwisho. My brother na my sister, wi mundu giginyanaga na Ngai wagie na conviction ati he undu ngenda Ngai agwikire ukarumirira kinya ndagika ya mwisho ukona kiria kiraniro kana wi mundu wa gutiganiria. Jakubu akigiana na Ngai kinya akiona kiria mathaga na rikoro Ngai atuteithie na tuhe ngoro ya kumuthingata ya kugiana ya kugiginyana nake kinya tukona kiria turamwihokera nigetha tutuike Aisraeli kona. Angikorwo nduri mundu wa gutiganiria wambiriria ndu ni urumagirira Ngai kinya gwikira my brother na my sister we Muisraeli. No angikorwo mundu wambagiriria relationship akinya handu akagia na mathina ndu ucio ni wora riwe ndungitwo Muisraeli. Aikoambiriria kihiko maundu maritu hathina wa kihiko wewe wakura we ndungitwo Muisraeli. No angikorwo ni urugamaga ukagiginyana ukarumirira kinya ndagika ya mwisho, my brother na my sister, you are a true Israelite. Ngai akurathime na gwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno. Reke tuhoe. Tugucokeria ngatho ni gutwariria ithe witu ri iguru na guturirikania ati twagirwo gukorwo turi Aisraeli kona, andu marumagiriria undu uria mambiriria. Ndahoya teithia my brother na my sister matuike andu a guthingata, mambiririe undu makauthingata, makwihoka iguru rigie kuhona kwao, iguru rigie kurathimwo kwao, iguru rigie ciana ciao, matikanatiganirie mahoya mao kinya riria makona undu uria makwihokire ati ni ukamekira. Nikio niturathimithia mbere yaku na twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetekia. Amen. Amen. Ngai akurathimira, Ngai agwikaga. Ndacokia ngatho na nindakena ndu time yaku unyitanira hamwe nani kunyumiriria na message ciaku na ciugo ciaku tanjira we kana wi Muisraeli kana nduri na ni thengio no ni ndu agucia message na mundu ngigatuika kirathimo. Asante sana, rathimo ni Ngai. Thank you.